Thengi muno muno Gĩkũyũ TV na tabarĩra ya Gĩkũyũ gũgathererũka na ndagĩũka niĩ ngĩtũma ngwa mũndũ na ngĩhoka mũndũ John Mo nĩ agũtwarithia na mbere na njĩra njega. Ndĩramwona mwena ũrĩa ũngĩ akĩnyua kĩrĩa endete, nyuaga gacũrũ agekĩra kahũa, ndimenyaga ũrĩa getaga, getagwo coffee nĩguo ndagĩtarĩ aranjĩra. Anyway, ũngĩnyona ndĩ handũ nja ngwĩraga maita maingĩ ndĩ haha mwena wa Saga mwena wa Thika Road, na ndĩ handũ ta haha rĩ, handũ hathaka ũũ rĩ, tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mbeca, tondũ ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩarehirie andũ Nairobi tiga arĩa makĩrĩ agũkũ tene. Ithuĩ ingĩ tuothe tũkire nĩ ũndũ wa gwetha mbeca, na ndagweta ũhoro wĩgiĩ mbeca ũririkane tũkoragwo na ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ akoragwo umĩte kũrĩa kwa Ubrika, UBN na Soko Janja, marĩtwa mũndũ amagũtwo matatũ me matatũ hamwe, ũkamenya mothe makorwo marũgamĩrĩire mbeca na ũrĩa tũgũtonga, na tũgacoka tũkarora ũrĩa tũgũkorwo na ũrigitani mwega gũkũ bũrũri-inĩ, na tũgatigĩrĩra o rĩngĩ atĩ we wĩ mwĩroreri rĩrĩa wathondekwo ndũnakorwo ũkĩaga mbeca cia kũrĩha bills. Nĩkĩo ndagĩtarĩ agĩũkire, no mbere ya ndĩmwĩrĩte akũgeithie ũririkanie tũrauga ndũzika na Gĩkũyũ TV. Haha nĩ harĩa tũgakorwo tũkĩnengeria nginya matano, na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na gũtũma Gĩkũyũ TV gwĩ 4454 maita maingĩ o ta ũrĩa ũgĩkorwo ũkĩhota, na ũguo noguo mĩeke yaku ya kũhotanĩra ngiri ici 500 ĩragĩkorwo ĩkĩambatĩra, na ũtanakinyĩra ngiri ici 500 Sunday ĩno tũgũkorwo tũgĩkũnengeria kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gagĩkũria ũthiĩ na mbere gũtũma message ĩyo Gĩkũyũ TV gwĩ 4454 maita maingĩ o ta ũrĩa ũgĩkorwo ũkĩhota, nayo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra noguo ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwambatĩra. Na twakĩgweta mbeca rĩ, icio tũrakũhe gwa Gĩkũyũ, na haha tũkũheaga mbeca ĩtagwo UBN. Ĩno nĩ mbeca ĩratigĩrĩra atĩ ũgima wa mwĩrĩ waku no akorwo ũkĩrũmbũiyo, na ũrĩa ũtũheaga ndeto ciĩgiĩ UBN nĩ agĩũkire, etagwo ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ na nĩ agĩũkire. Ndagĩtarĩ, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka ĩ, geithia mwĩroreri harĩa, na ũgĩtũra wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Thengiũ mũno Mwangi wa Mwanũku, mwĩroreri ndakũgeithia, na thengiũ mũno gũkorwo ukirumira tabarĩra ĩno itũ ya kũria ũhoro wa mbeca. Kwanja mbeca no njerũ itagwo mbeca ya computer, nĩ mbeca itagwo UBN kana Ubricon. Kiumia kĩrarĩ kĩega mũno, tũtũma haha hĩndĩ ĩyo twaragia kiumia kĩhĩtũku twacokire tũkĩoya magũrũ, no ti magũrũ ma ngari, nĩ ma ngari, tũgĩthiĩ Nyĩrĩ gũcerera mũndũ wĩtagwo Betty, mwene Betty's Place. Rĩu ngwĩciria no tũmũtage atĩrĩrĩ, Betty wa Betty's Place. Betty wa Betty's Place. Betty nĩ mũtumia mwega mũno tondũ akoragwo harĩa kĩrĩa Nyĩrĩ, harĩa Dedan Kimathi Avenue Nyĩrĩ, harĩ na mũkawa mwega mũno, na nĩ ũgũthiĩ hau ũkanyua cai, ũkarĩa gakima, ũkarĩa mũkimo, ũkarĩa nyama, na ũgakĩnyua kĩndũ mũndũ akĩnyuaga. No ũhoro mũnene nĩ atĩ cai tondũ ndĩranyua kĩroko na lunch time nĩ kũrugagwo na dinner ya hwaĩ-inĩ. Ũndũ mũnene nĩ atĩ Betty nĩ yoyaga mbeca ici cia computer, Bitcoin kwanja. Bitcoin nĩyo mbeca ĩrĩa yakinyire gũkũ mbere, na nĩyo ya mbere gũthondekwo mbeca ya computer, yathondekirwo mũndũ wĩtagwo Satoshi Nakamoto. No rĩu nĩ kinyĩte kwa Betty Nyĩrĩ. Nyĩrĩ rĩu yathondekirwo nĩ Japan kana nĩ nĩkĩ? Tũtiũĩ kũrĩa Satoshi athondekire mbeca agĩcoka akĩhitha. Ũrĩa tũgire agĩthiĩ chini ya maji. Nĩwe gakĩhindie. Tũthiĩ harĩa tũkorwo na comokeria mũtwe. No agĩtonga nĩ ahithĩte. Rĩu nĩ wamenya Bitcoin ikinyĩtie milioni 1 na kĩrĩa na 200. Koini ĩmwe ũguo 1.2 million. Ngai wa igũrũ. Ĩmwe. Kĩrĩa shillings. Rĩu rĩ twecirie mũno na Betty, ngeria na ngĩigua ndakena mũno tondũ nĩ mũtumia ndena maũndũ ta macio maingĩ, no nĩ mũtumia focused, na mũtumia wĩna vision. Twacokire tũgĩcemania mũthuri wake akiuga atĩ nĩ niĩ Mr. Betty. No nĩ ũhoro mwega mũno, nĩ andũ marutaga wĩra mwega mũno, na rĩu metĩkĩrĩte kuoya mbeca cia ici cia computer rĩ. Hĩndĩ ĩmwe kwaiguĩkire atĩ Betty nĩetĩkĩra kuoya mbeca cia computer, andũ maumire kũndũ kũraihu mũno, tũkĩhota kũmomoka kuma gũkũ Kenya, TV ciothe iria cia kũrĩa KTN icio cigĩũka kuga atĩ ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ tũraigua, na ngathĩti Citizen newspaper, Citizen TV. Agĩcoka rĩu agĩtwo nĩ andũ a Ngeretha metagwo BBC kũria atĩ nĩma rĩu kũrathiĩ atĩa, Bitcoin ĩrathiĩ atĩa kũu Nyĩrĩ. Rĩu ningĩ hau rĩ andũ metagwo Bitcoinist, ĩyo nĩ ngathĩti ĩrĩa nene mũno mũno ya Bitcoin, makamwĩta. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ andũ matũmaga Bitcoin kũrĩ we ta marĩ o Njeremani, okorwo atĩrĩ kũrĩ andũ kũu Kenya ndĩrenda moke marĩe na ndarĩha. Rĩu naigua biacara yake rĩ ĩgatuĩka rĩu ti biacara ya kũrĩa Nyĩrĩ macũa-inĩ, nĩ athĩ ng'ima, nĩ biacara ya thĩ ng'ima. Reke njũrie kĩũria kĩrathumbũra haha, uga ithaa rĩrĩ Bitcoin ĩmwe rĩ nĩ 1.2
1.2 million 1.2 emba riu ri mundu ndenda kugurira ndoraji niki nguthithura hau tondu no nita kurura metha uyu uguo he bitcoin ni ndo cio magakiria makahuna ruitikiru rwa bitcoin ri rwitagwo satoshi. Satoshi one bitcoin has got about a million satoshis. Satoshi ri ni tole kuri na Kenya shilling na mangoto na cents na cents. Riu satoshi imwe ri ni ukwenda satoshi milioni imwe nigetha uthondeke bitcoin. Riu mundu ari Germany ri autumira satoshi ni 0.000001 bitcoin. Riu gikombe gia cai ri ni 50 bob no igo tu ni ga satoshi na kama ko ni guo guthiete and riu andu makimutumira mbeca ajira atiri riu kuri family iri guku ya thungu na ciaria maina kuria makauga atiri vi muri kwa beti ni nguriha uri ugituma mundu taru wea ujire nyingire guko thiini ndia kanyamu riu ni marugira meko ndi kwa beti thi kwa beti ni nguriha no riu ucio ni horo mwega muno ni ndirakenio ni horo ucio tondu ugikorwo na douche mark ya Germany ri ndugutumira beti no we na bitcoin ni ugutumira beti ucio niguo hinya wa mbeca cia computer ati gutiri handu utangigura kindu na ugura kindu ti mundu urimenya ni wagurire tondu mbeca ici ciroka na ritwa riaku ciroka na address. Riu ni ndaigua ndarakena muno na ni gwenda gucokeria beti ngatho muno ni undu wa gutweterera twathiite na Susan uria witagwo Susan Nyambura Njuguna munene wa research and development tondu ni ucio ni wira wake guthii kugundu akaire tu gathomo kau tai githomo muno ni a youth ara turauga Kenya mena ugi elastic mareketa maundu tutakwanira riu ri riu nake Susan akiona riu makimenyana na beti wega muno makinyitana ndigi kuria ambassador witu koragwo ku ambassador wa UBN etagwo Lea Buthia. Lea Buthia niwe watwirire atiri ukai mugeithie beti na riu uria tugwikania atiri wa mbere ni ati beti ni etikira kuoya UBN riu no kubanga uria guthii ni etikirite kuoya UBN koguo wathii kwa beti wina UBN ri ni ukuriha nayo na riu ikinya riri ringi ri ni guthondeka neon light sign yugite Bitcoin accepted here kimya giki niturekite research kuona no thondeka icio riu ni twaheanire order iturwo kwa beti Bitcoin accepted here igikorwo kiri kinene haria gatagati ka Nyeri haria Dedan Kimathi Avenue ni urikoraga Bitcoin accepted here either riu Bitcoin na Bitcoin cikiore tondu beti yugire ino mbeca ithondekeirwo gu Kenya no nginya ihũthĩke no nginya ihũthĩke na tutigire ni twanyita Kenya gutuika ni kuri thina wa riri kuoya na githu gutuika ku embrace maundu maria ithuĩ a Kenya tureka maundu ma mukenya ungi na kwende twiragwo ni president uria wakiri hau kabere Mwai Kibaki buy Kenya build Kenya riu andu a Kenya ni makorwo na kiundu kiu gia kuregana na maundu ma Kenya tondu manacinwo muno no ti andu wananchi macinaga ni aria makorwo iti cicio nene twathura mundu ri athie kuri oya giti ri riu ambiririe kuruta wira tari ng'ombe akirumaga andu aria angi akiona tari we waheirwo tombo ari wiki riu no igua andu makagia na kinyiria gia kutana na mundu wa Kenya tondu nituge ni urenda gwaka nyumba gwaku na riu hari na munene uragithurirwo agwika uria kuhota kugithia wake nyumba riu ndaigua atiri andu arĩa marĩ gwa thirikari matingĩgwĩtĩkĩria wĩkĩre rami bara ĩthiĩte ndũngĩkĩra reke ngwĩre rĩu rĩ ona wathi mũnene mũno wa gwĩta ũhoro wa rami nĩũĩ Kenya na mũno nĩ tũrĩ thĩna wa sewage system ona ndikũmwĩta drainage tondũ ciagu no ko cindo igĩrĩ tofauti sewage system yaku ĩngĩhinga ihũrĩre gwaku nja na nĩwe nĩkĩo kĩraumĩra hau maũkorwo kĩhingũra baba njũ na mũrimũ ũrĩ nĩ wareherwo gwaku nja rĩu wakiuga rami rĩu no ona rami rĩu nĩkĩo andũ a Kenya rĩ mataiguaga marĩ mũciĩ na mũndũ wa Kenya akĩrehe kĩũndũ kĩerũ tondu andu aria makoragwo twetereire ati marehere maundu meru ri nio mokaga guku kuhura andu ati riu wathurwo kana wandikwo ni thirikari watuika giti giaku ni kinene wiciragia giti kiu ri ni kiboi ya kuhura andu kinya makue riu nikio wonaga andu a Kenya makiana kinyiria muno gwitikira indo cia Kenya tondu ndungithie kwira mundu wa Kenya no beti
riu ni akeneti muno ni horo wa UBN na ithuĩ rĩ UBN ti kĩbũi gĩa kũhũra andũ UBN nĩ mbeca tũrenda andũ a Kenya mamenyite na matigetigĩre mamĩtũmĩre toguo rĩu marĩtũmagĩra kũrĩa kwa Beti na kũrĩa Nyĩrĩ rĩu rĩ tutahenyirwo kamera no agĩtwĩra ndũnarũgamĩra kwa Beti rĩu Nyĩrĩ ndũkĩrĩ kũrĩa gwitũ no nginya nĩ mũciĩ rĩu tũkĩonaga andũ no nginya ũthiĩ mũkĩgeitha mũgĩthiĩ na kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ wakiawa mũndũ acokia atĩa kana kũringana nĩ wakũgeithia na kũringana nĩ wakũgeithia rĩu rĩ kũrĩ maũndũ maingĩ rĩu ona macio ndariganĩirwo nĩ gĩthũngũ kĩu nditũire Nyĩrĩ mũno rĩu tuma hau rĩ twathiĩ mũciĩ mũnene wa gĩthomo wĩtagwo Dedan Kimathi na andũ a Dedan rĩ marugĩte kahũa makaruga kahũa karĩa kega mũno getagwo Dedan Kimathi Premium Coffee 100% Arabica 100% gũtirĩ kũndũ thĩ ĩno ũngĩthiĩ ũgũre kahũa 100% Arabica tiga Dedan nĩ kahũa karĩa kega mũno the most pure form na karugĩirwo university karugagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Swaga mũciĩ coffee technician na nĩ ngwenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria TV-inĩ agũre kahũa kũu Dedan Kimathi tondũ ũguo nĩguo twĩka atĩa tũkũnyita university mbaru nĩgetha yambatĩre indo icio na citũ nĩ cia mũingĩ by the way tũtige kũgũra kahũa gaka kũrĩa kaumĩte tũkora supermarket kahũa kaumĩte university ya Kenya na makarugaga wega mũno tondũ laboratory ya kahũa ya Dedan Kimathi rĩ nĩ ithondeketwo ya gũthomithia arutwo ũrĩa kahũa kagĩrĩirwo gũkorwo kakĩrugwo wega koguo nĩ kahũa gakoragwo karugĩtwo na njĩra njega mũno gagekĩrwo bagiti thaka na gathondeketwo ũguo rĩ nĩ gagwĩka nĩ gatwaraga nĩ kahũa kega tuge atĩrĩrĩ kahũa karĩa ka grade ya igũrũ mũno na kahũa kau ka grade ya igũrũ mũno rĩ gatitukanĩtio na kĩndũ ũgĩthiĩ wone supermarket kahũa kandĩkĩtwo blended tigana na kau ti kega kau ti pure kũrĩ gakoragwo gekĩrĩtwo kinya ndumbo na boni hau ha ndumbo nĩ hanjaka ũgĩthiĩ wone kahũa thĩ kũrĩa kwĩna manyamũ ma white ĩyo nĩ ndũ hihi nĩ ndumbo ya boni gathĩanio na kĩrĩa nĩ ikorogoca gaka ona ndũngĩona ndumbo ndũngĩona kĩ nĩ kahũa ningĩ mũnungo wako rĩ ũtũmaga ũrũgame wakanungĩra ũguo rĩ ũkaigua mwĩrĩ wothe warũgama kĩrikahingũka ĩni andũ a Nyĩrĩ matige kũnyua indo icio manyuaga tondũ iguaga kũrĩ manyuaga njohi ici cia kĩrĩa cia ibango ndenda twambe tũikĩrie no point ĩyo rĩ ya kahũa rĩ nĩ ngwenda twambe tumĩnjĩre ũhoro hanini maũndũ marĩa twaragia ũtwĩre atĩrĩrĩ o kũu Nyĩrĩ ĩyo rĩ na Mũrang'a hau rĩ nĩguo kwĩrĩga athũngũ makauma kũrĩa kwao makuga magwaka kũgũrĩra kahũa factory-inĩ nao anene kũu thothaitĩ icio makaregana hinya mũno tondũ mamenyerete kũgũrĩra arĩmi acio kahũa ciringi 30 kilo no ũcio woka direct arenda kũgũra 120 nawe hatirĩ handũ makũrĩra mbeca ici tũrĩa nĩme na nĩmameraga atĩrĩ kahũa gatũgwathĩra ũkũ koguo na kĩanyũ makona wĩra he andũ ngwenda tũhutie tondũ mũnene wa bũrũri atarĩ maugi nĩ magũthondeka mawĩra mirioni 2 rĩu 2022 no andũ ta aya maroka mangĩthondekera andũ mawĩra ma investors rĩ nĩ makorwo makĩhũrwo ngomoni makaremwo nĩ gũka mateithia Kenya kaũndũ kangĩ nĩ ũkuona tondũ twagweta kesi ĩmwe ya Dedan Kimathi nĩ ũkuona ta rĩu thirikari ya kaunti nĩ gũ-support andũ angĩ kana tuge kahũa gothe kanya kaĩtwaragwo kũu nĩkuo karĩthĩagĩrwo nao magakorwo nĩ maramateithia tene gwakorwo na kĩndũ twĩtaga agricultural extension officers atĩ andũ nao a university ĩno nĩ maroka kũrĩ arĩmi kũmonia kahũa kega ũrĩa kahũa kau nĩ kũharĩria nĩguo nginya gatuĩke nĩ kahũa kega nĩguo quality ĩthiĩ na mbere maũndũ maya rĩ tondũ tukiugaga ũrĩa haha tugaga twenda tũtongie Kenya nĩguo mũndũ ndakanaingatwo ndakanohwo thibitarĩ kanjea tuone maũndũ marĩa tũngĩtwarithia na mbere no nĩ twacokereria mũrori reke twambe tũingĩrie tũrathiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ mbeca mũno makĩria ũgima wa mwĩrĩ na ndagĩtarĩ Macharia Warugi akoragwo umĩte kũrĩa kwa UBN Yubrika na Soko Janja ngũra twĩtania marĩtwa matatũ rĩ kamenya tũraria ũhoro wa mbeca na ũrigitani twambe tũikĩrie no tũtanaikĩrie ngũrikania o rĩngĩ tũrauga ndũthika na Gĩkũyũ TV haha nĩ harĩa twakorwo tũkũnengeria ngiri matano na ũbatiĩ gwĩka na gũtũmakia Gĩkũyũ TV 4454 maita maingĩ o ũrĩa ũkorwo ũkĩhota na mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ngiri matano noguo ũrakorwo ũkĩambatĩra o ũrĩa gwĩka nĩ kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa message wandĩke Gĩkũyũ TV ũtũme gwĩ 4454
support 454 maita maingĩ ũtũrĩa ũngĩkĩhota na ngũrikanie wandĩka message ĩyo nĩ ũkorwo ũgĩtio pin yaku ya M-Pesa ũkorwo wĩkĩra na no nginya ũkorwo na ciringi 10 kana makĩria thimũ-inĩ yaku tondũ message ĩyo nĩ ũkorwo ũkĩrega ta ciringi 10 ũguo na ũguo nĩguo ũgũkorwo ũkĩgira kĩhĩtahĩtanio gĩkĩ twabĩtĩkĩrie tũgũcokereria